Jitago mheshimiwa Zakare Njeru MCA wa Korea Nyakeo Kinangofu ya South na Nonisha Manua Finance Economic Planning and ICT na muthenya wa ira niturarikirie kuhitukia mufango wa thirikari wa miaka 5 niguo tukoretwo tukiuga na ritwa rya githungu CIDP 3 that is County Integrated Development Plan 3 tondu riu likuma rira twagire na devolution bugea bere niyo yekire CIDP 1 kana mufango ucio wa miaka 5 wa bere bugea kere ira ningi ndagiire na munyaka wa gukorwo ndungatite iwe rari ho tugika CIDP ya kere riu ni hindi turekire CIDP 3 na ngwenda kuuga ati ihinda riri ni turi na munyaka munene muno tondu abunge aria turi nao ni turi na bunge kuma bunge ya bere ni turi na kuma bunge ya kere ira ndirari thiini wayo na aria ageni maragithurirwo kuoguo ri mathina maria mahotire kuonekana thiini wa mufango wa miaka 5 ire ya bere na maria marahotire kuoneka hindi no turakirikuo mufango wa keri ni turahotire mathina macio gukatumaninite thiini wa mufango ria turi naguo kuoguo ni turi na munyaka munene muno kuma kuri experiences icio irari na hau mbere turahota kuiguanira ati tukugia na mufango wa mbeca tondu ni tuwi mbeca iria tukoretwo tukiona gwi thirikari nene na mbeca iria ithuĩ turahota kurogota tuhana ta county riu mufango witu tuwikirite mbeca-ini icio no tutikwenda gukorwo na mufango wa mbeca cia gwiciriria tugakoraga tubangiire projects kana programs kana tabarira iria tukwenda ikorwo ikirutwo no at the end of the day kana marigiririo tugathiĩ tugakora ni ciaga mbeca tondu ni gwiciria ciria twecirĩtie atĩ ni tũkuona mbeca handũ hana no na kũrĩ oro ũguo no tũkiugĩte nĩ kũrĩ programs na projects tũngĩenda tũteithĩrĩrio nĩ thirikari nene na nĩ tũciheanĩte nĩcio tũreta imocation nĩ tũreta flagship projects o department ciothe ũra ihana tũkauga no twende ũndũ ũyũ tũteithĩrĩrio nĩ thirikari nene na nĩkĩo tũroria atongoria arĩa mathurĩtwo at the national level metĩkĩre tũrute wĩra twĩ hamwe tũhana rĩu establishment ĩmwe tũhote thirikari ĩno ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa maũndũ marĩa yerĩire andũ na mathĩna mana tũkoretwo tũrĩ namo ta Nyandarua na motuone nĩ marĩkũ ĩkũhota gũkorwo ĩgĩtũrora mũno makĩria ta mwena-inĩ wĩgiĩ maĩ nĩguo ciragĩrio Nyandarua ta tũrĩ maĩ nĩ ũndũ wa Sasumwa Dam na damu iria ingĩ nini cingĩkorwo irĩ kuo no nĩ ngwenda kuuga atĩ maĩ macio matiteithagia andũ a Nyandarua kwoguo nĩ hakoretwo na ũhoro ũcio wa kuoneka ta tũrĩ maĩ na tũtirĩ maĩ kwoguo nĩ tũrenda mũno tũteithĩrĩrio nĩ thirikari nene ona gũtuĩka ithuĩ tũhana ta county mbeca iria nini tũrĩ nacio kana iria tũrerĩgĩrĩra kũrogota ta demu ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ JM mũradi ũcio wambĩrĩirio nĩ the late JM nĩ tũraũheire mbeca nini nĩ harĩ demu ĩrĩa ya Kitiri nayo nĩ tũramĩheire mbeca nini nĩ harĩ kuma kũrĩa North Kinangop nĩ kũrĩ na mũradi wambĩrĩirio nĩ the community itself wĩtagwo St. Luke ũrĩ kũrĩa Kinangofu mũradi ũngĩhota kũhe andũ a Kinangofu South na North maĩ naguo ũyũ ũngĩ wĩ kũrĩa North Kinangofu no ũhote kũhe kĩbĩbĩri maĩ naguo ũyũ ũngĩ nĩ ũkũhota gũka pati ici cia karaũ through formation ya document ĩno na through validation kwoguo o wodi o wodi nĩ twagĩire na kũigua andũ a wodi ĩyo kana aikari a wodi ĩyo kĩndũ kĩrĩa mangĩenda kĩheo kĩbaũ mbere maũndũ macio mothe nĩ tũmekĩrĩte thĩinĩ wa CIDP na ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ rĩngĩ maũndũ maya matingĩkĩhota gũgĩkĩka na mwaka ũmwe na nĩkĩo tũrauga atĩ rĩu nĩ mũbango wa mĩaka 5 harĩa tũrĩthiaga ningĩ tũkenyũra wĩra ũrĩa ũkũhota kũrutĩka na mwaka ũmwe thĩinĩ wa document twĩtaga ADP Annual Development Plan mũbango wa o mwaka o mwaka kwoguo document ĩno ya CIDP 3 ĩna mũbango wa mĩaka 5 na nĩ tũkũgeria tũkĩgeragio na ithuĩ ta county ũrĩa tũngĩhota gũcokanĩrĩria kĩgĩna indo iria citũ ikoretwo ikĩũra indo iria citũ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtio nĩ kaũntĩ kana ikĩrogotwo nĩ kaũntĩ na irarogotwo nĩ thirikari nene nĩ tũraranĩria nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ macio mothe nĩ moka wega na nĩ tũraugire nĩ ũndũ wa experiences iria tũkoretwo nacio nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mid-term review ya document ĩno kana ya mũbango ũyũ nĩgetha after ta mĩaka ĩrĩ na nuthu tũrania atĩrĩrĩ maũndũ marĩa twabangĩte tũgeka rĩ tũhotete gwĩka maigana na hihi projections iria twaheanĩte cia mbeca rĩ tũrĩ oraini ĩyo nĩ kuongerera tuongereire kana nĩ gũte tũtete nĩkĩ tũhotete kuona kwĩ thirikari nene na andũ arĩa angĩ twĩtaga development partners nĩo twĩtaga PPP public private partnership andũ arĩa mangĩenda gũka kũinvest rĩngĩ ithuĩ tũmahe ithaka
tumahe ya conducive environment ya kuruta biashara neyo investors moke tunyitanire maturutire matuikire miradi andu acio nao ri turania tiri tuonete aigana na kuringana na ora tuthiete ri ne aigana turatarajia nigetha at least tutigirire atintu acenjia itura riri ria Nyandarua.